mesire ma bu ku nyari go u ku nyanira Jesu ke Jesu okina ke Jesu niameyete ati ithe niamuhete indo ciothe akimenya ati oimite kwi Ngai na no kwaga coka kwoguo agigiukira akiruta guoko akiruta guo yake ya iguru agicoka akioya tauro akioha tauro njohe agicoka agikira mai karai akiambiriria guthambia arutwo ake nyariri akima ire niwe uguthambia nyariri nake Jesu akimwira akimucokeria atiri we riu ndũramenya ũrĩa ndĩreka ndũramenya ũrĩa ndĩreka no nĩ ũrĩmenya thutha rĩu ũgwati ũrĩa yonaga mũndũ thoma kanitha ĩno ĩ mũndũ thoma kanitha ĩno no ndarĩ ngũ na nĩ aramenyete kwĩna gũthambanio magũrũ maũndũ macio mothe nĩ aramenyete nĩ maroka gwĩkwo mandĩko maiga atĩrĩrĩ Judas kana Petro okay Petro mwenyewe rĩ mũthenya hĩndĩ ĩyo magũrũ mathi gũthambanio nĩ ahana ta ekũre gũthambio magũrũ na kũrĩ mwathani no gũthambia magũrũ ona mothe ũkwĩna mũndũ ũyũ ũtĩrire nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake burani reti mita ũyũ mũndũ sasa kũmũreta kwa mũndũ kwa mchungaji itakuwa kazi wangu kuoshwa miguu kwenye tunaosha sikwela hatuoshi tutuoshwe ni kuhakikisha ushirika wa Yesu na wewe uko sawa. Bwana asifiwe. Bwana akagusokeria tere. We riu duramenya ati duramenya ndireka. Ati thai ste tukithambia maguru ri. We ndungi ona gitumi kiunda gikeno. Hai tukithambia ako na tare maguru tureka ho we. No ihinda riguka. Na ritigo thikura yune thiku fulani. No uri menya kuna durathire na mbe. Bwana asifiwe. Na maundu maya ma kuthambia maguru ri. Ke andu mamakritisa kana njirani. No kuthambia maguru ni nga. Nĩ ũbatiĩ gũthambio magũrũ regular nĩ maita maingĩ mũno tondũ wa kũrĩa tũkinya ngari tũgĩthiĩ ngwatanĩro no na maũndũ macio no nĩ ũrĩmenya thutha-inĩ Petro akĩmwĩra atĩrĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũgũthambia nyarĩrĩ nake Jesu akĩmwĩra ndaga ũgũthambia ndũrĩ mũrutwo wakwa ũguo ũthambio magũrũ atĩ mũnjenere tarĩ ũbatiĩ nĩ gũthambania magũrũ kuma mũthii nginya rĩrĩa ngai agakĩmũtware mũingĩ na akiuma thĩ ĩno ũyũ nĩ wĩra ĩkũruta nginya akauma thĩ ĩno ndĩrenda kuga thĩ ĩno kwao thambio magũrũ kana mũndũ ũtarĩ gũkũra no gũthambio magũrũ nĩ ũndũ wa ũtũrĩka wake burani ona e gũkwĩrwo mwĩmenyere ero cio gĩthiki yaku ithakibaciniĩ ndakwĩra ũguo Jesu we mwene aiga atĩ thaa ũgũthambia Petro hatirĩ na ũhotekeku wa rĩo kwaĩ mũrutwo wakwa rĩ there is no possibility ya my relationship with you relationship yaku na Ngai ĩkĩragwo nĩ magongona maya na ĩkĩragwo nginya nĩ magongona marĩkũ ũguo we mũndũ wothe rĩrĩa ũgũthambanio magũrũ ĩtĩkĩra gũthambio magũrũ okorwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ngoro-inĩ tondũ gũthambio kĩahinya he ciũria ũkũũrio hau gĩthambio ndũgũthiĩ magũrũ hau gĩthambio kĩahinya he kĩũria ũkũũrio nĩ mũhunjia kana ũgũthambia ũkũũrio atĩrĩ ũkũũrio ũndũ ũmwe okorwo ndũrĩ na thĩna na mũthenya wa ũmũthĩ ingĩria magũrũ ha tondũ ti kĩahinya tondũ ũkĩmenya bata thaa ici bata nĩ bada wero cio kĩni badae amũcemee vai mwambie nĩ badae ũkũrĩ kangĩmenya bata katano tarĩ mũhunjia ũraima nĩngĩrokate tigiti wa ngari na ndokara ngari ndoka na ngari yagoro mũno haha ndaima Nairobi for nothing niĩ ndigĩũka ũguo nĩ mandĩgo maiga gũthambio magũrũ gwaku kũrarehe ngwatarĩ waku na Jesu ĩtuĩke ya kũrũma na ĩtuĩke mũtuĩke ya kwĩhoka na makĩria Jesu akĩra Petro ndaha gũthambia magũrũ niĩ ndũrĩ ndĩ mũrutwo wakwa rĩ mũrutwo wa gĩthomo to ũmaraya kuga gĩthomo to ũtharia kuga gĩthomo to ũguo ũreciria nginya wa gũthambio magũrũ rĩ nĩ kũra qualify out of matwi nĩ kũra qualify korwo ndũrĩ wa matwi rĩu mũndũ wothe te gũthambio magũrũ kũmwĩra acoke gũtica nĩ mũhonoku irio cioki megũkorwo marĩ maheni ndũmwĩre mũgeithia ĩme mũmwĩre megũkorwo marĩ maheni nĩũmwĩre wee rwathe kũndica nanyĩ ndĩ mũhonoku haleluya akaura nyita wega tera ũcio ũngĩmenyaga andũ arĩa honoku wega ndũmwĩre wa gũthambio magũrũ ona mũndũ ũkacandĩ we ndũkamwe ndũrĩ mũhonoku wega no ũmwĩre atĩrĩrĩ maonje marĩa wĩ namo tũtingĩ mahota gũtũkinyĩte nĩ ũgwĩtĩkĩra hĩndĩ nginya ũthambio magũrũ mũthũra-inĩ Jesu akiuga nĩ ndagũthambia hota kũgĩa na ũhotekeku you are not my wecio mũcirika wa thikeni na nĩ gũthambio magũrũ tu wa gũthambio
Toru ne ugu abanyo maguru wode. Dago ga ida, bitigero ga abyo maguru, na ugu abyo kia hinya esgo ku yo. Oko oko iro oko to ina bara na munyo muvi. Na wina ndi kwata na rini no muvi. Kyo ke maguru. Oga abyo kia da. No force. Matiri to tirati ne ndo ati kutira to kifosana. Wewe wina dina. Wewe wana kijaka kwa ngoma tande. Kwa ngoma na kijaka kitu nyaka mikimo no manyike. Nda kijeta ko byaka meke. Ini dapat dia ubah dia maguron ni wajah nana aku ubah dia gini aku ni masih mati orang sebelum ibu kita ni kita tiko nak kata isi nak ini badah haleluya amen nak udah kini ni dia kira dia ubah dia maguron ini saya yang ni bayu dia kodi tu dah disamon muri bayu dia kodi tu dah disamon lelo kodi tu tempat mau kalau lelo sah dia tahu tu kira maguron biasa ni ni eh kodi buat aku nak tinggal dengan Emmanuel ini. Dapat ayam, saya mau rugi buat agadina kali ni mak. Tu kan kiri mak mau hal naga. Tuh ibu kita tengok tukar tiragai gaya. Tukar waktu kek ikirah mak mau ini. Udah abio mak bu? Abio mak bu. Oh Yesus ya kuah udah abio mak bu. Puraku pun payu korotari bu tua aje. Udah gula teri. No tu le kandidat di matu ini urat. Ini kira lagi tegian lagi. Oh tegian aja di matu ini urat. Bwana asifiwe. No mako babio magoro. Neza bari yesho de ugere ile nokinya ageta sio de gokinya moi. Moisho. Amen. Era kula mudende na tekia usho gere de tamboro ona kahani hana ugoro ridi. Bwana asifiwe. Amen. Bwana babio magoro utio kidyo kiro u furio rale kanida o ari uganda ne ki duka yi ari kerago no re kuragia ne ki kiragia u. Ari ko ligadi ona ko ngere nya u. Ano ne kawo go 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 ga kayo mi kite ro mo ni mara. Mari kita coba yang mana beri. Nak cuma tu makua kau mari. Luar dari apa kehal? Amor strong. Orang di sini kau kaya dah ini. Kau nasib ni. Di sini kau ini mesti kerja. Tapi kau mau lepuk lagi ada. Nampak orang masih omo. Oh boleh. Dia dah ada orang mah. Tapi ni mah bukan macam mau kehal. Perlu saya guli. Ini apa? Dah kurang mulut kau mulut kau mulut dia singgai. Nampak mau mulut itu. Memang aku jujur juga. Mokozi ni bagi ameenda mpaka hapo amefika. Ngano nyingi amekutana nazo maishani. Zingine ni mzee. Naomba kutoka leo kuna ngano jipya nimetakasa mchini mwake. Hii ngano jipya ni kuna tangaza hiyo ya baraka. Imeosha iwe na maisha mengine mazuri. Anapokuendea awe mzuri. Nimetakasa fanya zako, nitakasa imani yako. Utajiri nimetangaza. Nimetangaza nguvu za kiroho ndani yake. Nimetangaza uwezo wa kuponya. Nimetangaza neema. Nimetangaza kibali Bwana. Ngano mzee haiko tena. Ngano mpya imesimama. Jesus of God. Bikonzi wapagareni hapo. Nakikurahisha. Oh, my.